ato matetheke hanini nike wage tukorera tugitheka riu atisane tokugaga ati tukora gihoro wa one man one vote one shilling eni na ndakura one man one commercial one news good gukuraga atiriri na ngwiraga erorire itu inoro atiriri kirirebe nie ngithie Meru agenda yakwa yari simple ndirenda kuhakikisha ati mawoni maria ndinamo na barire tuturite turuhite for a long time andu a Mount Kenya region ni twagea na mugambo na yatonyio maundu-ini mawoni maria meho mubango wa cenjeirie ku now wakeri uririkane tukirwa horo cio wa 1 shilling ri twarwaga horo wa equal vote nikio gwa tukihita one man one vote one shilling na twakinya hunde tukwerethera wegega tondu ni njui andu aingi no makoro makenda kumenya uhoro wa one man one vote one shilling ni kuga ni tukwario cio no riu twi mutaratara-ini ura wahuthirirwo Meru ni wa mbere ngwire gacuri Raila ona ngiuka maita igana rimwe Mount Kenya region ni ndangimakia ona ngiuka maita 10,000 ndangimakia tondu wa mbere ndwe mambiriria kuria Bomas ri na munene hindi ria riboti yarehirwo ni ya Yusuf Hajiri moigire nyamu ino turende twarwo ku muingi yatwarwo ku muingi ni gethe coke tuke condensed tuke document igithomwo na koguo na makiuga turenda gukumitwara ni gethe andu manyitithanio ni document iriku guka gwake hari ni ta senator wa Kiambu kana issue ni rohoe tondu na ngiuka na tindi akiuga ati neteu Raila aturite ku ni maita maigana gwite githurano Raila no uhote kumatara na kiria gitumite agweri angikorwo maundu maria ekaga hindi akigwa no mwa guthi na mbere na gwika no akagwa ringi na angigarura no athie na hituke kana agwe for that matter ndoiga atiriri gukorwo president Mount Kenya region ucio ti undu ngigiria ithue kana wagirire ni gukorwo kigiria ithue andu a Mount Kenya region twari tondu mathie githi ona tuka andu angi ni maririe na makirehe maundu mau ma siasa no andu no maririe na document gikotea na andu makirehe views hindi oranaga turakaritio muno ni Lenda Morekina akiria kuria kwao Narok tondu aragia maundu maria maramahutia me mathai amwena uriku o makiuga maundu maria maraiga nie na ni ndendaga ati horo witu wa one man one vote one shilling horo witu wa kahua na macani na maundu maria mangi marimi utuike niguo wakorwo wi the main issue no riu ngirora tukirikia kuma BBI ya Meru chapter ya Mount Kenya region iroimire tu na biashara ya siasa peke yake ndinoima na biashara issues na koguo gwafashire riri mwambere twaje mutaratara wa program ya muthenya wa Saturday wa BBI guthie na mbere andu na maikara thi interest riu cia gisiasa matiraiguithania ithu nduratwirite ni ureta andu nawe ni urehire andu aku na uria nake ni arehire ake andu matire hamwe urenda gutuonia ati we no uhote gwita andu na ni amongst ourselves ti mujaruo kana mubaruya kana ki o ithu wenyewe na problem yako ile nene no horo uyu bwana Gachuri ni imwe ati ngucanio ino kuhurithanio guku gutuika ati ndagika ya muthia ithu tutanaiguo no ahurani no ithu wenyewe takinyiroro hau atiriri Mwangi hemu thuri wetagwo engineer Mutua arakuria atiriri turia mheshimiwa Mwangi atiriri no we in charge ya maundu ma BBI ni timu ino irahura ireka micemania ya siasa kana ni timu ya Yusuf Haji no we in charge Kejabe oguo kiria mbere ya tuthie Meru ri na nyi ndathire Meru ni gwakoretwo na micemanio yo senatara uga andu anyire ni manya mucemanio andu a Murang'a kiria maugire tondu ona ni kwari guthiwa mucemanio Nyeri wa Central no andu a Mount Kenya makiuga atiriri ona tutikugia mucemanio Nyeri ithuothe andu a Mount Kenya ri tukorane Meru tugatwara no hakuwe na kirima na andu othe magiuka na ndiria twakinyire ku nje ndari hotwa na Yusuf Haji chairman Adam Zolo vice chairman Lawi Matthew Bishovu na nani ndari kuo na Marion Resho mwari kuo twari andu atano a committee mucemanio ucio kiambiririe ri wambiririe na kindu kia mbere rivoti ciothe iria ciaumite Murang'a Nyeri Kiambu Nyandarua Laikipia na Meru na Tharaka Nithi ikirehwo na Yusuf Haji agioka akirwa atiri mecemani yothe iria irari kuo ri turaiguaniire uguo na kiheo ni wona au mari ona uma kiria diocese ri okiria kinjira we ni we secretary nyita ithio wira wa itu ngithirira hau kuma hau wira ucio ngothe wari wa teti no mucemani wa Meru wabangitwo no mucemani wa Meru host ari Meru county na host ari governor Kiraitu no wari host
master of ceremony ari Sami Lui no ria kanini kega gutire handu Raila ari in charge ya mucemanio cio na gutire handu angeugire no kwaria kana utakwaria mucemanio wari wa Meru wari wa Kiraito na master of ceremonies kuri waumite thini wa Central na kuri waumite thini wa Meru ko maundu macio gutire handu ati gungĩra kuri mundu wa Kiraito no undu ungi guongerera ni ati riu ona Meru yathira ri ithu tutiaroraga kiria andu Central batirarora kiria kirathie na mbere kwambiririo haro icio cia gisiasa no nguga riri ni ria kere tureka uguo na twathaka ni tukuru riria gwathirwo Bomas ri andu aitu aria mathire Bomas riria andu aria angi marandika katiba mathiururuka na ehe makirora ehe anga presidential power anga kivakiti powerful enough anga tuingate Moi riria nyamu yokire kuhitukio Bomas no rikano na Kiraito mafocirwo maume tondu constitution ile yariho yandikitwo ni andu aria angi othe andu a Mount Kenya gutire mundu wariho nginya document yandikirwo ni rio mambirie kumenja haiya guthukire na ni moragio mumako nyamu ino ekiandikwo ona tiga ni Kibaki waigireire Kibaki akimihura akiuga andu othe riu mathie kiria mathie Mombasa Nyali mathie Kilifi nigetha nyamu yethie kandikio tiga ni Kibaki constitution ile angihitukire hau ningiahonyeririe andu aitu muno no riu the same mistake tureka constitution andu no kwandika marandika makiugaga uria marenda uria ni aririo uria aririe no mararia horo wa maundu mao na makiaria maundu mao ri bararia openly matiramaka no no mararia maundu mao ithu tutiraria maundu maitu ithu turaria horo wa succession no tetina no wetirwo na no tanetwo nginya nyamu egoka andu aria angi othe magoka hamwe mandike nyamu ino twiroreire twambiria kuga ri itwari ko nyamu ndio kiandikwo Mheshimiwa Rigathi gicigo kia Mount Kenya ni giguicirwo gicigo kia Mount Kenya gitira thina ni kuingirwo kiraingirwo wa mbere ndegana na wakiri andu a Raila nio mokire na ngathi mona mundu matarera makehutia andu aitu aria athure makiaga iti andu aria okire nao nio maheirwo iti namba igiri we mwene ni wathukirie mucemanio ni kwanjia gwita atwori na amurathe kurumana na wetu wa Mount Kenya ndio ni kiagirite mucemanio wa Nyeri ti ati twogire tugutwara Meru andu aya moka Nyeri merirwo ria yuku Uhuru wa Kenyatta atwirire twithomere na tutigathomerwo muratwira twaririe BBI na tutire tona BBI no yaregire kurutwo tondu ina maundu tio iri yaretwo Bomas tio ni ngira bango andu a Nyeri makiuga atiriri BBI no ri twambe turehe tuthome mucemanio kirugama nginya kupeithioka tondu ndungitwira twaririe kindu tutire tona na tutire twathoma andu a Nyeri na andu a Central makiuga atiriri mucemanio witu wiko Nyeri no ukorwo ri andu a Central Kenya Raila tutikumwenda guku tondu tukiaririria mathina maitu ri Raila ne thina umwe witu na tutingimwaririria ri hau no twende tondu niwe uregaga maumurira ma githurano no horo wa BBI agikono wa kunina bara thutha wa githurano ri Raila niwe urega gwitikira maumurira gukagia bara koguo ri ndangikorwo mucemanio-ini ucio tondu ni thina umwe witu namba igire tukiuga atiriri mucemanio witu wa Central Kenya ri ukorwo wa andu a Central Kenya andu acio atwori nao mathie kwao maririe ndeto cia kuria Western tondu otio timu ya Haji yuke to ni ero ya maoni mundu gwitwo atwori aroka gwika ate ya Nyeri mundu gwitwo Raila aroka gwika ate ya Nyeri aiko ni Haji uranengero maoni ri Raila aroka kuoya aroguthikiriria maoni ma Nyeri agika ate na riu ri ndeto icio cia kurehe Raila akiri mo wale mageithanirie no twagieterere report Uhuru wa Kenyatta ni ageithanirie muonaga hau nditieterere twina timu ya Haji ria hairwo wira irute report andu mariririe manengerwo macokerie Raila na Uhuru Raila ari aratida gyo na BBI reke ngure kira andu magera problem witu ndio ithu tutira macinani na ithu twaragia ndeto ciamo ithu tiana magavana maratishwa ati na mago iguru vairo ati maregana na BBI ka maria ndeto ciama ithu twaragia cararuku BBI kira atumege na thina ri ni uthio wayo mundu uri otongo uroneke uthio wa BBI ri andu aitumera thina nake tondu ana tutanga na as long as niwe we oko ni timu ya Haji yokire by the way ri na Mwangi moke Raila atariho moke moe maoni moe macoke mathondeke marehere andu marore no mamuona hara ni wothio wa BBI ri ino mundu wanarumo ni nyokari mundu wanarumo ni nyokari ona akamukwa gekate agethithimuko ndugio ndubwe muthungu ri ni ugire ati do not cut your nose to spite your face ate ugi urakaririo ni uthio waku temaini yoro nginya wetinie iniuru urigandeirwo atiriri wetinie iniuru ri ndugatoko ari kiria ari njongiro cio igitoe
Riu ndigambe kuga turore atiriri BBI irateithia andu aitu atia na tuge atiri andu aitu marendaga ki andu aitu ni marenda mbeca nyingi ciukage thiini wa county thini tungihota gwika uguo na andu manageria na gukarema na kuri hingo gwathukite nginya andu a Central makiambia kuga atiri na eko mbeca ici ni kugayo igayagwo o andu makaheo ciao na tutiwe kan tugacoka hau riu na miaka 20 no tongoria tutiwe kan ni ugoka ringi ko aiko hari mundu ratu atiri twabirie kugaya mbeca cia bururi o andu bakoragwo manyitire kiria manyitite ino niyo chance imwe ya gwika uguo andu itu ni maruga one man one vote tukoragwo tuhinyiriirio thiini wa ukorwo ati tutire na bunge enough twina chance riu ya kwambiria kuongerera abunge itu thiini wa kiria ko twambirie tutio kwambia kwaria uhoro wa face twambirie atiri niki kiho na no tunyite riu aiko no tunyite riu ri tatwambai tunyite riu tondu wa magedi matu chance ino ya becha gukaga kiria ri ni mugatuhe to lose chance ino ya kuongerera becha na kuongerera representatives ri na gutuike ni mwakihura BBI ni yathira mwina mani mugacoka mutuhe aiko mutire na alternative mutu yatiriri tigana ina BBI nyene njui kuria tugatwara becha uria ngakurehera becha macinani gacira kangi ukore na njirenge no for now njireria iho niria gukorwo ho for very many years to come no imwe no BBI ngociria well mawoni maria wakiri aruta mamwe mamwe ni mega mamwe ngociria no ma challenge hanini tondu na nikio ndakwe kanyathie na mbere wa mbere okay reke nyambe njuge ura ngwenda kuga mbere atanandunya rũa ati tugituitwo na tugithura tugutuitwo kuringana na meciria maria meciria maria tuko twinamo no nyende kwira mheshimiwa Rigathi na atongoria arĩa angĩ twinao tweherie Raila ithabu-inĩ ritu. Raila ndarĩ ithabu-inĩ rĩa andũ a Mount Kenya region oro na hanini kuga ndarĩ ithabu-inĩ ritu nĩ atiriri ndarĩ ndũ angĩgiria twĩke kana twĩke na koguo document ĩno wona yarehwo kũrĩa kũrĩ ithuĩ kĩrĩa twaguo nĩ gũkorwo tukĩrana nigetha tutigakinye harĩa waigua wakiri akiuga hagũtuĩka atĩ nĩ twaga chance ya kũingĩria maũndũ maitũ rĩ nĩ kwamba kũmũigno tondu one mũndũ ũgwĩtwo Gachuri ona mũngĩka atĩa kana atĩa ona hĩndĩ ĩrĩa Raila matageithanĩtie na Uhuru no okaga Thika na no athire nginya Meru ĩyo na no arĩ nginya Nyeri agĩka campaign na hĩndĩ ĩyo arĩ wa kondi na athiaga kwĩra andũ mamũhe kura hĩndĩ ĩyo na akĩimwo nĩ andũ hĩndĩ ĩno ya BBI angĩkorwo twathiĩ tũrĩa twekire twĩ kũrĩa Meru twarĩrĩria Kiambu ithuĩ nĩ twarĩ na mũcemanio Limuru Nyeri no igua mheshimiwa Gachagua nao nĩ marĩ na mũcemanio na andũ arĩa angĩ twanyita document itũ ũguo twiga nĩ twamĩũna tucoke tuhakikishe nĩ yathi nĩ aingĩrio harĩa tucoke ona ithuĩ tũkĩaria wa mbere twĩre andũ aitũ ũũ nĩguo ithuĩ tũraiga na twĩ kĩndũ kĩmwe tondũ mahĩtia maitũ nĩ gũkorwo tũgayũkanĩte twĩ kĩndũ gĩkĩ maya nĩmo maũndũ maitũ marĩa tũrenda thĩinĩ wa BBI tweherie BBI yarĩkia gũthiĩ tucoke tuge nĩ siasa mũrenda twĩ metha igũrũ siasa nĩ irĩkũ siasa Raila nĩ agoka kũhoya kura nĩ agoka tũmũime kana nĩ agoka tũmũhe no tutikareke na tutingĩreka gũtuĩke atĩ nĩoka aturugĩra ũcũrũ aikia rangi thĩinĩ wa maĩ marĩa tũkwendaga kũnyua gũtuĩka atĩ twarega kũmanyua tondũ Raila nĩoka handũ harĩkũ ingĩenda kwanji atongoria arĩa twĩnao nĩ twagree twĩna maũndũ marĩa most important twaguo nĩ gũkorwo tũkiuga tũrenda Mount Kenya tũmoige tuhakikishe atĩ maũndũ mau nĩ makinya thĩinĩ wa BBI in fact no nyenda wakiri atwĩre atĩrĩrĩ na hau nĩho ngwendaga kũrĩkĩrĩria ũhoro wakwa tondũ tũraiga BBI ĩno ti thome ti ndute na kanengerwo andũ othe mamĩthome nĩ tũkoretwo tũkĩruta mawoni kuma hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie gĩthiĩ na magĩthiũrũrũka tũrũ tũthome ĩno tũrathoma rĩu rĩ na mawoni marĩa mothe tũrĩkĩtie kũruta matirĩ thĩinĩ wayo rĩ tugacoka ningĩ tũrutĩrwo ĩngĩ ya kerĩ na ũrĩa ndakoretwo niĩ ngĩmera nĩ matiga kwĩra andũ atĩ nĩ mararuta BBI tũmĩthome thaa ici na no marathiũrũrũka makĩoyaga mawoni nĩ moe mawoni maitũ ũrĩa maronire macoke mathi moige rĩu nĩ twandĩka riboti matũnengere riboti ĩyo ũcoke ũririkane atĩ maumĩrĩra ma BBI marenda ndagĩka ya mũthia magĩthiĩ ũrĩa magathiĩ matũnengere ciũria makenda tũcokie either na gũthiĩ gũcikĩria kura tuthie referendum kana cikĩrio kura njĩra yothe mangĩrehe na ikonia gũthiĩ mbunge-inĩ no angĩkorwo ĩyo nĩyo document ya mũthia rĩ unless maraiga atĩ maũndũ maya mangĩ mothe tũraiga nĩ matũhũhũ maũndũ marĩa marĩ na bata BBI-inĩ nĩmo merirwo mbere-inĩ no angĩkorwo mena bata maya tũraiga thaa ici rĩ BBI ĩrĩa tũngiuga tũrenda gũthoma riboti yao nĩ ĩrĩa final twarĩkia gũthikĩrĩrio atĩrĩrĩ mheshimiwa Rigathi Gachuri he maũndũ
rĩrĩa twĩrĩga gwĩkara haki ikaro gĩkĩna mũkiuga mũrĩ atongoria a Mount Kenya mũkwenda gũtindĩkĩrĩria makorwo marĩ ho thĩinĩ wa twĩna maũndũ maitũ na no twende mũcemanio wa Njĩrĩ Mwangi mũbange ũke no mũtigatũrehere Raila tutikwenda kũmuona nĩgetha tũhote kwaria tũhorerete na ngoro citũ ciĩ njega nĩgetha tondũ ithuĩ twĩna maũndũ maitũ tondũ mũcemanio wa kũrĩa Maathai-inĩ ithuĩ tũtiarĩ kuo makiuga mĩgũnda itũ rĩ twagũra tũtikũiriga nĩ maũndũ ma gũtũturia na ma gũtũrakaria na nĩwe ũrũgamĩrĩire mũcemanio ũrĩkũ na mũndũ ũcio nginya ũmũthĩ ndarĩ anyitwo anyitirwo mathaa matano agĩcoka akĩrekio twĩna maũndũ maitũ wa mbere Gacũrĩ ithuĩ andũ a gĩcigo gĩa gatagatĩ tũtirĩ na bata na itĩ itĩ ici kĩnene rĩ tũkoretwo nakĩo twathiĩ mĩaka 35 na andũ aitũ marĩ ona thĩna andũ aitũ matirĩ irio cia kũrĩa andũ aitũ matirahota kwĩgũrĩra ndawa andũ aitũ nĩ mathĩnire andũ aitũ ciao no kwendio irendio ithuĩ tũrenda kĩndũ gĩtagwo guaranteed minimum return ya kahũa ya macani ya iria ya mũcere ya benko to set aside 5% ya national revenue ciigwo harĩa thoko yaga gũkinyanĩra ũrĩa yendekanaga rĩ thirikari ĩkarũma nĩgetha mũrĩmi acokie gĩtĩo gĩake mũgĩkũyũ angĩona mbeca mũhuko Gacũrĩ niwe prime minister gwake mũciĩ ona ndakwenda gĩtĩ kĩa mũndũ namba 2 one man one vote one shilling turenda indo cia bũrũri ũyũ igayanio na andũ tondũ indo nĩ cia andũ ti cia nyamũ cia mĩtĩ na cia warie number 2 proportional representation and equality of the vote niĩ ndĩ kũrĩa Mathĩra thurĩtwo nĩ andũ 100,000 tũkoragwo na kura ĩmwe na mũndũ wa Banisa wa kura 20 njagĩrĩirwo no gũkorwo na kura icio tukiaria kuria tondu ngamĩrĩria andũ 100,000 ĩthondekwo namba 3 mũthamaki wa bũrũri ũyũ ũrĩa wĩna hinya athurwo nĩ raia moja kwa moja 1 to 1 tutikwenda ndeto cia mũthamaki gũthiĩ gũthurwo hara nĩ mbunge ambunge matingĩhokerwo nĩ andũ a Kenya gũthiĩ gũthura mũthamaki wa Kenya tutikwenda 2 centers of power 1 center of power mũthamaki ũrĩa wĩna hinya ũrĩa thurĩtwo nĩ andũ okorwo nĩ gũkwendekana prime minister atirĩ thĩna athurwo nĩ mũthamaki koguo ma deputy mathurwo nĩ mũthamaki no mũndũ ũrĩa wĩna executive authority nĩ ũrĩa ũthurĩtwo nĩ andũ moja kwa moja na tutigekire center igĩrĩ cia power ati president wĩna hinya na prime minister wĩna mahinya hĩndĩ ya coalition government ya Mwai wa Kibaki na Raila no nĩ thĩna ũrĩa warĩ kuo na tigeni maũndũ macio marĩ kuo Mwai wa Kibaki mathĩna maya tũrarĩrwo mũthĩ tũtingĩrarĩra tigiatangirwo nĩ Raila prime minister maũndũ maya tũrarĩra ma macani ma kahũa ma iria ma mawĩra Mwai wa Kibaki nĩ angĩatigire andũ thondekera maũndũ macio namba 3 namba 4 na wabata katiba ya Kenya ĩgitire mũndũ wothe kũgũra mũgũnda kũgĩa na property Kenya harĩa yarũma na mũndũ wothe ũngĩenda kũrũgama gĩtĩ athiĩ arũgame kũrĩa kwenda kũrũgama provided nĩ agũthurwo nĩ andũ a kũndũ kũrĩkũ nĩ andũ a kũndũ maũndũ macio mana wa gweta rĩ nĩ ndamaiguire mendekithia-inĩ ma mũcemanio wa kũrĩa Meru iria ciĩtagwo recommendations ndaiguire maũndũ macio mana magwetwo kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ mũcemanio Rigathi mendekithia mau mana wa gweta tondũ ndamaiguire kũu matikũrĩra gacagaca-inĩ ĩno yote ti nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩ kĩrĩa kĩratũma wone twĩna wasiwasi rĩ Bomas yarehwo rĩ president augire tũnengerwo kopi tũthome na tũtigathomerwo tũtirĩ twamĩona ũguo nĩ kuonania atĩrĩ maũndũ macio marehetwo timo kwĩna mangĩ me rungu wake rungu wa metha tũrauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtirĩ na mbara angĩkorwo kwĩ mangĩ me rungu wa metha moka tondũ magĩtũkora rĩ nĩ tũkamagũithia no moka macio ndakwĩra rĩ ndakwĩra niĩ tondũ tũgĩthiũrũkaga tindaga na andũ tũkĩaria nao tũkĩmathikĩrĩria tũkĩmoria ũrĩa marenda mangĩũka maũndũ ma gwĩkĩra ciringi mũhuko wa wagio etagwo Wanjikũ tene rĩu arĩ wagio namba 2 tutikwenda referendum ya yes and no ĩyo nĩ ya kũgania bũrũri referendum nĩ ĩkĩrwo ciũria 6 kana 10 mũkenya nĩ ohĩgire tondũ no gwĩkĩrwo maũndũ mega marĩa mangĩtĩkĩrĩka na moru matangĩtĩkĩrĩka magũithio mothe hamwe wega nĩ okorwo nĩ gũgũthondekwo rĩ korwo nĩ devolution ĩkorwo ĩrĩ kĩũria kĩmwe kĩu ũgetĩka ũkarega executive presidency ukarega one man one vote ukarega kana ugetikira guaranteed minimum ukarega kana ugetikira tutikareherwo maundu manyitithanio mega na moru twirwo yothe ni package yes and no tureherwo twirwo ati giki one no tuhitukie mamwe na turege maria maha ndenda tuthiburiki no tunathiburiki Mwangire kiuria kiu oregwo Mheshimiwa Rigathi akigweta na kingi worio haha ni Mheshimiwa mundu gwitwo Mutua no way in charge wa maundu ma BBI Kenya bed itareka turari horo wa uria tukuhitukia maundu maria andu a Mount Kenya marenda andu a Mount Kenya ri tutingihitukia katiba turithuika
aiko turathie riu gwetia kuri maundu turenda na kuri andu angi marona maundu macio na matirakenio nimo tondu wathie one man one vote umenye ona ugai wa mbeca ni wacenjia kuri kundu ore kuga one man one vote umenye kuri kundu makahura kura mugeni turamenya gikuo kenda kwiongerera mbeca kuria muga one man 1 kilometer iyo marenda 1 kilometer kumenya handu haha no muhaka hakagia negotiation aikoni tukona one man one vote 1 shilling no muhaka hagie negotiation rweko wabagiria negotiation na kuga ndirenda kuona ng'ania turenda kubuona negetha mathie mahure kura tukahitukiria ku maundu macio marau twati tugio turenda ri nimo tureciria tukahitukiria ku ni ona uteti ucio naguo na ndira understand uteti wa kwambiriria na gute kura cia kunyita kiria we urenda no muhaka twambe tuikare tumenye ati riri ithuĩ nĩ gĩkĩ ndĩkĩrenda nao marenda kĩ nĩgetha tumenye harĩa tũgũkorana na gatagati nĩgetha twakorana na gatagati no ũguo seneta uga ati riri ta twambe itutire na ũhoro wa BBI twambe tutuye ũhoro wa no turenda no tutarenda twarĩkia ũhoro ũcio rĩ nĩtũgoka ũteti wonene no tutikarehe ũteti wonene thĩinĩ wa maũndũ ma BBI maũndũ ma BBI no muhaka gũikarwo thĩ na andũ maranĩrie na negotiate na tumenye ati riri turenda kura iria nĩgetha tũhĩtũkie haha na tutikere ati uguo turenda niguo turenderwo andu aingi matirenda uguo tondu ni mbeca tuko tukimatunya mbeca iria gakorwo igithia Lamu iria gakorwo igithia counties nyingi ni kunyiha ikanyiha nigetha mbeca icio ciambiriria guka Mount Kenya tondu twambiria kugayania mbeca na andu ucio ndugukorwo uri undu muhuthu na tutikugunyita aiko tukambiria na haro cia kwambiria kuga ng'ania tutire ndakaririo ng'ania ndakone ndirenda kumuona uteti ucio ndungihoteka heka undu rego emweshimwa Rigathi heka nyamu kahiretwo na guku rungu oye gacuri heka document kena harungu kuri no guo kweragwo na tugweka na horo wa report ri no guo gwatindo ukirwo more than 1 year heka undu kahithitwo kehetwo nyeru no ngoro hau kihithira kaundu ke ati gacuri netumbikirwo kiugo gugutie ndego na kiuyu gikira mbio kuru ndikiumbukitwo kuma 2018 ithe tutirokire na report kureke yukira riho no kaundu kau no karerwo report yeho aigo hari undu gakorwo reganite muno na report ri ithe andu matire nayo atire nayo aigo ndunjire ngunengere we personally unjire ati ino ne uga we nguke ngunengere report nguge ingikahitania no guo njugite ya ugeno ndaherwo devauru na ni aregana ngakurehera kirire-inĩ no riri Mwangi andu tondu ndaigua makiuga nyamu ici itimakinyeire aria mathomete hini aria macemanĩtie nacio mitandao-inĩ document nĩ yacabagwo nĩgetha andu mathome no ndũngĩnengera andu othe tondu ibuku rĩa 150 pages ũngiuga nĩ kũnengera andu it would be a scandal ungiruta kopi cigana no naguo nĩ bilioni cigana kĩndũ kĩmwe mũngĩkĩte o mũndũ ibuku ũndũ ũmwe mũngĩkĩte wa kĩrĩrĩ nĩ kũhakikisha atĩ ripoti ĩno ya BBI nĩ rutĩtwo ka version kanini karĩa summarized ka point ta 10 tu iria most important nigetha point ici 10 gatuĩka gaka nĩko karaneanwo rĩ mũingĩ no ũhote gũthoma karĩkũ nigetha ndũgatuĩka kĩrĩa lakini gacuri ndwaheirwo mĩrĩ naguo rĩ tũkorwo tũkĩririkana point ĩyo mũndũ ũgwĩtwo wakiri kugaga rĩ mũthuri ugaga hasira ya mkizi furaha ya mvuvi botige riu tondu no ari horo wa hasira ya mkizi he mkizi ungewetagwo Karo haha arehire hasira tondu aranjira mundu gwitwo Mucoki Paulu na mundu gwitwo Windrose ni moka na marauga ati riu ithuĩ riu turenda gutuĩka kunguru turie mathaa mao